Kũ digitize cukuru citũ. Mathukuru matiganĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok nĩmagunĩkĩte na mĩtambo ya kompiuta nĩguo gũteithĩrĩria arutwo na arutani kũhĩmbĩria mathomo ma digito. Gũkĩrĩ ũguo, mathukuru ma mũingĩ marathingatwo kũhĩmbĩria tekinoronjĩ cia kĩrĩu cia kũiga rekondi cia arutwo hamwe na maumĩrĩra ma igeranio. Exam management system nĩ mũtambo ũrĩa ũrateithia arimũ, arutwo na aciari kũ manage igeranio nĩgetha thukuru igatũmĩra aciari result cia ciana ciao thimũ-inĩ ciao, na to nginya thimũ ĩkorwo ĩ smart, no nĩ mũtambo wĩkĩrangĩtwo in high schools, no gũkũ tũrenda gũ concentrate na primary school citũ. Target ĩrĩa ndĩnayo nĩ gwĩkĩra all the 54 primary schools cia Oljororok. Korwo nĩ ithuĩ tũroragio ta aciari na kũringana na ũrĩa situation ya economic situation ũrĩa ĩhana, ithuĩ tũtingĩrahotire kũ afford mũtambo ũyũ, so we really appreciate Mr. Waiganjo gũtũrehera mũtambo ũyũ gũtũruta analog to digital, nĩ tondũ rĩu wĩra ũcio nĩ ũkũhũthĩria aciari, arimũ aitũ wĩra, na rĩu ona ciana ũrĩa iratarũraga maratathi marĩtwa haha igũrũ ĩgate njĩra-inĩ, rĩu aciari nĩ tũrĩkinyagĩrwo nĩ results ciothe cia mwana gũtarĩ kũhenio nĩ arĩa mangĩciria kungumania ũhoro wa results ciao. Kũringana na wakiri JM Waiganjo na ataaramu angĩ nĩ atĩ mĩtambo ĩno ĩrĩ na ũhoti wa gũteithĩrĩria arutani kũharĩrĩria igeranio cia arutwo hamwe na maumĩrĩra, na oho ikaiga rekondi cia mũrutwo nginya rĩrĩa akarĩkia mathomo make ma igũrũ. Atongoria marĩtie marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũheana mĩtambo ĩno ya kompiuta mathukuru-inĩ ma mũthingi ma Ruiru na Sheragita thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok rĩrĩ arutwo marahinga thukuru gũthiĩ rũtha rwa tamu ya kerĩ. Tũkĩhũthĩra mũtambo ũyũ wa digital nĩ aciari nĩ makũhota kũ receive kĩrĩa igeranio ciao nginya me mũciĩ. Nĩ nyamũ twĩ very ambitious atĩ nĩ kũ revolutionize kana nĩ kũgarũra mwĩkĩre wa maũndũ wa mathukuru maitũ, na nĩ ũgũcoka ũtũhe data ya students aitũ progressively, atĩ ona mauma primary nĩ tũramabuata secondary, mauma secondary tũmabuate university and other tertiary institutions. Ũguo nĩguo mũtambo ũcio ũreka. Rĩu nĩ kũrĩ na ataramu arĩa arimũ aitũ makoretwo makĩmenya ũhoro waguo hamwe na our head teacher, na rĩu nĩ ũgũthiĩ na mbere o ta ũrĩa mabangĩte hamwe. Oho aciari marahinyĩrĩrio oro nao kũhĩmbĩria na kũgĩa na ũmenyo wa mathomo ma digito, amu nĩ mekũhota ona gũteithia na kũmenya marĩa ciana ciao irathoma. Ngĩribota Inooro TV kuma Sheragita, Oljororok, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.